Good, thank you muno muno makiria mwiroreri witũ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. We ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja ya Jamhuri, o rĩngĩ geithĩka na karibu sana. Tũkĩingĩra itĩna rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno Inooro rũcinĩ, twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, ũcio nĩ ũhoro gũthira. Rĩu twĩ ndereti-inĩ na ndĩrenda twarie ũhoro wa ũrĩmi na ũteti. Maũndũ macio merĩ nĩ maritũ harĩ Kamau wa Kang'ethe, mwĩroreri ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ona kana mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488, na mũndũ wĩna ya kawaru onayo no amĩhũthĩre kũria kĩũria ona kana kũheana mawoni o mothe. Tũrĩetĩkĩrie kũheana mawoni bũrũri-inĩ ũyũ. Ndĩrenda twarie ũhoro wa ũrĩmi o ũndũ ũmwe na ũteti, na ndeto icio nĩ igwĩtherana makĩria hĩndĩ ĩrĩa twĩna mũndũ umĩte thĩinĩ wa itũra rĩa ũrĩmi kana kũndũ kũrĩmagwo mũno na kũndũ na ũteti wakuo no wa igũrũ mũno, kuma kũrĩa mwena wa Mathĩra, kaunti ya Nyĩrĩ. Ndĩna Mheshimiwa Mũrĩithi wa Ndagĩta, MCA wa gũthurwo nĩ andũ rũcinĩ tene ta rĩu kwarĩ heho, kuma Kĩrĩmũkũyũ, Mathĩra, Nyeri County. Mũtongoria wĩ mwega rũcinĩ, karibu sana. How are you? Gũtirĩ na ũrukũ wega. Nĩguo. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũni invite gũkũ rĩngĩ Inooro rũcinĩ. Karibu Na sana. Nĩ tukenaga nĩ wĩra ũrĩa mũraruta ta Inooro TV. Thank you, nĩguo nĩguo. Ngiumire kũrĩa gwitũ Rware o kuma thaa 10 kĩroko tondũ ndigũkĩendaga gwĩcererwo, no Ngai nĩ mwega, nĩ twagĩkinya tondũ bara nĩ njega na maũndũ makĩrĩ mega. Yes. Rĩu woya ta ihinda rĩigana atĩa kuma Nyĩrĩ gũka Nairobi? Kuma Mathĩra nĩ kĩndũ mathaa 2. Mathaa 2. Na koguo nĩ kwega. Nĩguo. Kwanyu mũhea cirĩ Mũrĩithi wa Ndagĩta, kwanyu kwĩna heho, gũikaire atĩa? Kũrĩa heho ĩkuo rĩu nĩ ihinda rĩa July, rĩrĩa gathano gagĩkorwo gagĩitĩka, na no ihinda twetereire nĩgetha mbembe igĩkũre, nĩgetha andũ tũkĩhũrane na ng'aragu. Nĩguo. Ĩni. Gũtirĩ na mĩtungo? Mĩtungo rĩu ti hĩndĩ ĩkĩrĩ oni. Oh, ĩĩ. Anakorwo nĩ ndinakiuma tene ndingĩgĩkũrehera ng'ara igĩrĩ, Nĩ ngira. Tondũ gũkũ Nairobi gũtikĩhandagwo mbembe. Rĩu andũ mekaga atĩa naku kwanyu kwĩgita heho? Na ndĩrona kĩrĩma kĩrĩ o hau. Wa mbere nĩ gũ keep warm, na ningĩ kũrĩa tondũ andũ nĩ hard working, makĩrĩ na irio cia gũkĩrĩa, na ningĩ gũgĩikara wega matagũkiumĩra nja rĩrĩa gũtakĩagĩrĩire. Ĩni. He ndĩ ndarĩ Kĩeni ciumia ta 3 ũguo thiru, ndarĩ kuona mũrata wakwa Irũngũ wa Kĩgũndũ, na hau ngĩhĩtũkĩra Karatina ngĩkora bara nĩ ĩrakwo, no hau nĩ hatigĩtwo. Hahana atĩa rĩu? Nĩ hathiĩte wega mũno. Ngwĩciria makinyĩtie harĩa Variso Coffee Factory, na thĩna ũrĩa ũrĩ kuo mũno mũno nĩ ũhoro wa compensation. Andũ arĩa maheanĩte mĩgũnda yao matirĩ mararĩhwo mbeca ciao, na koguo contractor ndangĩamba gũkĩingĩra handũ atakĩrĩhĩte andũ. Na no tũrakĩũria thirikari ĩgĩ fasten ũhoro wa kũrĩha andũ arĩa makĩheanĩte mĩgũnda, tondũ ningĩ nĩ mahĩtia mũno ũthiĩ wakĩre andũ bara na ndũramarĩha. Kũrĩa gwitũ kuma Mathaithi gũthiĩ kũrĩa Marũa, ĩyo nĩ area yakwa ya Kĩrĩmũkũyũ, na kũu tũrĩ na thĩna mũingĩ mũno. In fact, nĩ andũ nĩ makoretwo magĩ protest for long, na we are pushing atĩ thirikari yambe ĩhe priority andũ arĩa maheanĩte space ya gwaka bara. Na ningĩ tũgakĩona twĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo interchange, ũgakora mũndũ ũrĩa wĩ harĩa Kĩanjogu, nĩgetha acoke na thutha no ambire gũthiĩ Marũa. Rĩu ũgakora athiĩ kilomita ta 5 nĩgetha acoke na Karatina. Ũguo nĩ kuga nĩ tũkũraga taũni citũ ta ya Warirũta, na ũguo tiguo twagĩrĩire. Nĩ tũroria Kenha meke kĩndũ gĩtagwo review ya plan ya bara ĩyo ya witũ ya kuma Karatina gũthiĩ Marũa, nĩgetha tũhote gũ accommodate nginya ciana iria irauma mwena wa kĩanda kũndũ gwĩtagwo Rukandu, mahote gũthiĩ kũrĩa Gatiko, na ningĩ arĩa marathiĩ primary school ya na secondary school ya Kĩanjogu, nĩgetha mahote gwĩka. Macio nĩ maũndũ marĩa mataconsiderwo nĩ ũndũ wa rĩngĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo proper public participation tũkĩ-initiate wĩra wa waki wa bara. Na koguo it is a lesson atĩ ona rĩrĩa kũrakwo barabara ingĩ, gũgaconsiderwo amenities ciothe irĩ thĩinĩ wa bara nĩgetha andũ matige gũcaba. Nĩguo, thengiũ tondũ bara ĩragĩakwo yũke gũteithia andũ, ndĩgagĩtuĩke ningĩ ruo na kĩrĩro kũrĩ arĩa angĩ. Biacara ihana atĩa kuma hĩndĩ ya maandamano? Biacara reke tuge generally ti njega. Economy ya Kenya ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega, ũgakora andũ kaingĩ nĩ kũhinga marahinga biacara. Gĩtũmi nĩ tondũ ũrakora purchasing power, rĩrĩa gũtarĩ na circulation Ya mbeca thĩinĩ wa economy, ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũgũra, ndũrĩ na mbeca cia gũ spend, especially indo iria ikoragwo irĩ itarĩ basic needs. Ũgakora rĩngĩ mũndũ ũrandiru na rĩngĩ ta nguo, mũndũ nĩ aranyihia kũgũra nguo, mũndũ ũraga kĩndũ gĩtagwo luxury, ũkona kaba ũtigane na luxury nĩgetha wambe ũsave kĩndũ kĩrĩa gĩ kĩnini. Rĩu kũgĩgĩthiĩ ũguo rĩ, biacara igakorwo itarĩ njega, na biacara ciaga gũkorwo itarĩ njega, Kamau, ũguo ũguo no mawĩra magaga, tondũ andũ arĩa marĩ na biacara nĩo mandĩkaga andũ arĩa angĩ, na economy ya improve, mũndũ wothe nĩ ateithĩkaga. Na nĩgetha tu address issue ya economy, niĩ nĩ njugaga no nginya tũrore ũhoro wa mũnyiginyigi witũ wa bũrũri, na nĩguo ũrĩmi. Na nĩguo ũrĩmi, agriculture. Na tondũ nĩwaria ũhoro wa kahũa, kũrĩa gwitũ backbone itũ gwakwa kĩrĩ mũkũyũ, basically economic activity itũ nĩ ũhoro wa kahũa. Nĩ tũkĩrĩ na nginya avocado, twĩna iria. Maũndũ macio matatũ mangĩnyitwo, andũ masapotwo nĩgetha twambe tũnine cost of production. Cost of production nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩraruta, ndĩratũmĩra ciringi 100 kũruta kĩndũ rĩ, na ndĩrona ciringi 120 rĩ, nona ũrona ciringi 20 peke yake, ũgakorwo ũrĩmi wĩna goro, especially small farmers, ya andũ aya anini. Mũrĩmi Na mũnini. Ũngĩrora, Kamau, ũrĩmi nĩ ũrĩ mbeca, tondũ ũngĩrora andũ arĩa successful mũno, even leaders na itonga, gũtirĩ mũndũ takorwo arĩ mũrĩmi, very serious farmer. No ũka kũrĩ andũ aya anini, na nĩ waingĩ small scale holder farmer, ũrĩmi ũgakorwo wĩna goro mũno. Na koguo ũndũ ũrĩa thirikari yagĩkwamba ku address through their cooperatives, cooperatives cia kahũa, cia macani, cia avocado, mũrĩmi ũcio mũnini ahote ku addresserwo cost of production, ndawa ĩhote gũtuĩka accessible, fertilizer ĩtuĩke accessible and affordable, nĩgetha ahote gũ produce more na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩguo, good. Tũgũthoma ngathĩti hana Njoroge, tuona hena ithĩi igĩrĩ, ndikana nĩguo mũciĩtaga kwanyu, kĩa Mariga na Kabirũ-inĩ, nĩ cia Mathira kwanyu. Mũtagwo Mathira North. O nĩ Mathira North. Kũrĩa rũgũrũ, Rũgũrũ ward. Rĩu kũu nĩ gũthiĩ mũtitũ. Nĩ towards mũtitũ. Kũu nĩkuo wa Mũnyoro. O nĩ kwa Mũnyoro. Ah, kĩa Mariga Kabirũ-inĩ marauga atĩrĩrĩ, ti marĩhe mĩeri 3. No union ya kahũa ĩrauga twarekanirie na mbeca icio tene. Hĩndĩ kũraragio ũhoro wa DSS, na ndĩrarikana mheshimiwa Mũrĩithi ndagĩta nĩ wokĩte haha umĩte kwanyu kĩrĩ mũkũyũ na wakĩgeria gũtarĩria DSS kũhana atĩa rĩu. Wa mbere njuge Mathira North nĩ gĩthĩi kĩra improvete mũno, nĩ tondũ hau kabere gĩthĩi kĩu nĩ kũhingwo kĩrahingagwo, no of late nĩ kĩrakoretwo gĩkĩambatĩra na gĩgacokia na andũ magacokia kahũa. Unfortunately, ũhoro ũcio ũrauga nĩ ũhoro wa ma, kwĩna arĩmi amwe mahetwo mbeca na arĩa angĩ matihetwo. No nĩ njuge ũhoro ũyũ, officers itũ a cooperatives, tondũ ũmenye ũhoro wa cooperatives wĩ under the county government, nĩ mara undertake investigation nĩgetha mahote ku address thĩna ũyũ waumire kũ. No kũringana na niĩ, information ĩrĩa hetwo ta chairman wa agriculture committee thĩinĩ wa Nyeri County, nĩ njũĩ kũrarĩ na issue ya rates, gĩthĩi gĩkaruta rates, arabu mbeca iria igakorwo rĩngĩ nĩ ciarĩ na loan. Loan andũ nĩ moete 40 shillings advance mahetwo through new KPCU, nyamũ ĩrĩa twĩtaga ĩno ya advance, ĩno ya Cherry. Cherry Fund. Yes. Na by the time mbeca ciarĩhirwo, KPCU ndĩahotete kũrikava mbeca ciao, koguo ciarĩ thĩinĩ wa account ya cooperative. Koguo cooperative management ĩkĩdeclare rate yao nĩ ya consider mbeca iria already ciarĩ thĩinĩ wa account ciao, no ciarĩ supposed gũkorwo igĩkĩrĩha advance ĩrĩa yoetwo nĩ arĩmi ya 40 shillings, na koguo makĩruta rate yao. Andũ amwe nĩ mathire na makĩoya mbeca na rate ya 110, no later loan new KPCU through the bank ĩkĩrikava mbeca cia ciayo. Ciayo. Ciringi 40. Ciringi 40. Koguo kũrĩ andũ amwe arĩa matarĩte makũgĩra mbeca rĩ, matirĩhĩ. Matirĩhĩtwo. Tondũ mbeca nĩ ciekire atĩa? Koguo kwĩ makorire kwĩ 110. Kwĩ andũ makorire maoire mbeca mbere, no arĩa matagĩrĩte mbeca rĩ, matirĩhĩtwo. Nĩ ngwenda kuga ĩyo nĩ information ndĩ nayo, no officers itũ a cooperative Marabuatĩrĩra. cooperative director nĩ akaheana conclusive report. Ũrĩa ũndũ ũcio na nĩkĩo ũraigua nĩ UKPC ũkiuga mbeca nĩ yarĩ nĩ yarĩhire. Nĩ yarĩhire. Na koguo failure nene mũno nĩ management, tondũ management nĩ ĩngĩa consider mbeca ici twĩ nacio rĩ, part ya mbeca icio rĩ, nĩ iria arĩmi mahetwo ĩrĩ advance, na koguo matingĩarutire rate na mbeca icio iri considered. Na nĩkĩo ndĩrerire na ndĩrera cooperative aitũ a kũrĩa Mathĩra na Nyĩrĩ yothe na kũrĩa guothe kũrĩmagwo kahũa, no nginya tũgerie ku address issue ya bylaws, bylaws iria igavanaga cooperative citũ. Number one, no nginya tuongerere threshold ya mũndũ ũrĩa wĩtagwo cooperative manager, tondũ ũhoro wa kahũa nĩ ũkoretwo ũgĩtĩkwo casually mũno, ũkoneka tarĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩngĩ matarĩ athomu kana kaũndũ kau. Koguo nginya makĩandĩkana andũ aya professional matirathuthuria magakona mũndũ ũyũ nĩ professional na nĩ egũtũmĩra mũtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo korwo kwarĩ na mũndũ much more educated ũrahota ku understand mbeca nĩ cia rũni, ndũngĩ declare double declaration kũrĩ farmer, nĩ angĩa detectĩte atĩ ndũngĩheana mbeca na nĩ ciarĩ Na nĩ ciarĩmi. Koguo ũhoro wa management, gũcagũra mũndũ wĩtagwo manager, tondũ nginya ithe iria igwĩte nginya kũrĩa gwitũ ta gũkũ Farison yagũire, manager ũcio warĩ kuo athiaga akecainĩra cheki, tondũ rĩngĩ nĩ arahota gũcoerce committee ĩrĩa, board ĩrĩa ĩthurĩtwo nĩ farmer, tondũ mũndũ ũyũ ũthurĩtwo nĩ farmer rĩ, no akorwo atarĩ accountant, no akorwo atarĩ economist, Ũguo no akorwo atarĩ a good in auditing, mathabu. Nĩ ekũheneka na ihenya. No a confuse, no akorwo arĩ mwega no a confuse nĩkĩ. Ahĩngĩcwo. Koguo ũngĩkorwo ũtarĩ na mũndũ CEO ũcio, nĩwe mũndũ ũrĩa twĩtaga CEO mwega. Na koguo niĩ ngoria cooperative ciothe ikĩandĩka mũndũ ũrĩa metaga CEO wa society, ciandĩke mũndũ ũthurĩtio, na angĩkorwo matirĩ na capability ya gwĩkithia interview, no masik andũ arĩa metagwo county service board arĩa mandĩkana moke mamaĩkĩre interview, mamahe the right person, nĩgetha tũrehe professionalism thĩinĩ wa governance ya ũhoro wa kahũa. Irio ici. Waria ũhoro wa DSS, na njuge niĩ DSS nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe thĩna. Nĩ ũronete nginya TV nĩ andũ mathiĩte makarũrũngana arĩmi, na njuge personally, ũhoro wa DSS yarĩ reforms iria ciekagwo, na reforms ici ciambĩrĩirie kuma 2017, tondũ niĩ kuma ndemenya Kamau ndirĩ ndaigua mũrĩmi wa kahũa akenete, na nĩ kuonania system ĩrĩa ĩho currently rĩ, Nĩ ya kũmũhinyĩrĩria. Ti njega na ti njega. By the way, no rĩu ona niĩ ndagĩta ndirĩ ndakora mũrĩmi wa kahũa athĩnjwo. Ndirĩ ndaigua mũthĩni wa kamĩa akenete. Ndirĩ ndakora akĩrĩa kaburi. Na koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, there is need to have change, twambe tũiguane. No rĩu DSS niĩ to me nĩ kĩndũ kĩega, no rĩu kũraga implementers a DSS maraga kĩndũ gĩtagwo good public participation na civic education ya kwamba gũthomithia mũrĩmi. Rĩu ndĩrona arĩmi makiuga, marauga atĩ marekĩrĩrwo mbeca M-Pesa. Ũguo nĩguo mahenetio, na mahenetio nĩ andũ arĩa matũraga mateithĩkaga na system ĩno, marketers, agro dealers arĩa mekaga atĩ kũu, na nginya andũ aya metagwo management. Kwĩ management amwe ega ko matiega, no amwe no makorwo marĩ rogo, na nĩkĩo ũrona society nyingĩ ikĩgwa, tondũ andũ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũmanage mbeca cia mũrĩmi rĩ, rĩngĩ ti andũ mena ũigĩrĩrĩki. Na ngwĩre ũhoro wa kahũa nĩ ũrĩ mbeca. Ta rĩu mũngĩkorwo na production ya kĩndũ mirioni 10 rĩ, thĩinĩ wa society fulani, kana mirioni 5 rĩ, ĩrĩhwo na ciringi 100 rĩ, ũraria ũhoro wa half a billion. Icio nĩ Half a mirioni billion rĩ, coka itũra rĩu. Rĩu DSS ũrĩa ĩraproposaga nĩ ũũ: kahũa kendio rĩ, na kahũa kendagio every Tuesday, na kahũa gatiendagio atĩ rĩrĩa watwara factory, kanyitithanagio nĩ management society. Rĩu nĩ tũratwara kahũa factory o mũthenya kana every week, no ndũngĩendia kahũa kau tondũ nĩ consignment nini. No nginya wetere consignment ĩnene, Ĩnenehe. tondũ transportation ĩ to mbeca, no nginya wetere trailer, Mũrigo ũnenehe. Mũrigo ũnenehe. Ũiyũre turera ng'ima. Nĩgetha ũnehe mũndũ wĩtagwo mira, wane mũndũ wĩtagwo mira, na ũcoke ũgĩe mũndũ wĩtagwo marketer. Ũguo nĩguo kahũa kendagio. Watwara Nairobi Coffee Exchange kahũa ka factory, tuge example ta ĩyo Mathĩra North, gakĩendio, marketer no nginya agĩe na consent ya cooperative, nĩ tuona mũgũri na arenda mbeca ici, twĩ tũgwendie kana tũtikendie. Mauga twendie, gakendio; mauga gatikwendio, gagekwo kĩndũ ĩtagwo withdraw. Na koguo ũrĩa DSS hau tene rĩ, tuge system ya tene Kamau rĩ, Mbeca ciendio kaũrĩa National Coffee National Exchange rĩ, mbeca irekagĩrwo mũndũ wĩtagwo marketer. Marketer agaikara na mbeca, agaikara na mbeca nginya kahũa gakarĩkia kwendio, agacoka agatwarĩra mũndũ wĩtagwo cooperative Officer. Cooperative management society. Rĩu nayo society ĩgagĩũka nĩgetha ĩkaruta rate, ĩkahe mũrĩ Mũrĩmi. Na nĩkĩo ona kahũa karĩhagwo after a whole one year, a whole one year. Rĩu ĩ DSS nayo ĩga propose atĩrĩrĩ, kahũa kendio gatige kũnengerwo mbeca, itige kwĩheo marketer. Hau nĩ Na tũrahũ itikaneo copa union na kana hau nĩ tũrahotete kũingĩra. Hau nĩho tũrĩ. Marketer arĩhe, arĩkĩragĩrwo only percentage ĩrĩa maiguanĩire na mũrĩmi. Atige kũneo ciothe. Atige gwĩkĩrĩrwo mbeca akaunti yake. Marĩa marekagĩrĩrwo mbeca, koguo mũndũ ũcio nangĩgathire mbeca icio nĩ ciora. Rĩu rĩ, after that rĩ, management ĩgekĩrĩrwo 20%. 20% nĩ ya kũrun society, na no na noho tũraruta mbeca cia mira, noho tũraruta mbeca cia transportation, noho tũraruta mbeca cia marketer, nĩgetha 80% ya mbiri ciothe ciendio, ona itarĩ rathiĩ handũ hangĩ, mũrĩmi akamba akane Kaneo. Akaneo. Nĩwanyita? Eh, mũno. Na koguo harĩa hararehire thĩna rĩ, nĩ stage 2 ya implementation, na stage 1 nĩ ĩrathiĩte through, marketer ndarekĩrĩrwo mbeca rĩu. Stage 2 ĩrarĩ Stage 2 ĩrarĩ rĩu mbeca rĩ, handũ ithiĩ kwĩ management ya society rĩ, ikamba 80% yacio igekĩrĩrwo mũrĩ Igekĩrĩrwo mũrĩmi thimũ-inĩ kana ti thimũ-inĩ, kũrĩa mũrĩmi akũnea. Ekuga. Na nĩ no uge bank account, no uge sacco, ona no uge no. Rĩu DSS ĩkauga atĩrĩrĩ, ona ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo thimũ-inĩ no wĩkĩre. No wĩkĩrĩrwo. Ũngĩ? Tondũ mbeca nĩ ciaku. Nĩ ciaku, no kuga. Ĩĩ, nĩ wokuga. No ĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩkomba mbeca sacco rĩ, ĩndĩ gũkĩheana akaunti ya sacco. Angĩkorwo ũrenda gũkombaga mbeca thĩinĩ wa bengi rĩ, ndũgũkĩheana akaunti ĩrĩa wĩnayo Ya bengi. Na ũkĩoya mbeca sacco rĩ, no nginya ũheo kĩndũ gĩtagwo guarantee kuma he society ĩrĩa ũtwaraga, tondũ nĩwe ugaga wĩraga bengi atĩrĩrĩ kana sacco, mũndũ ũyũ nĩ arehaga kahũa gũ Gũkũ. Koguo no mũmũhembe Mũnengere mo milioni mbeca. ĩyo ĩmwe arenda. Ĩyo arenda. Na akĩrĩhwo rĩ, aya no magatwara schedule kũrĩa bengi, mauge mũndũ ena mbeca, ena thirĩ wa sacco ĩno, rengai mbere mbere mũmwĩkĩrĩire Mbeca. Mbeca. Koguo kĩrĩa ĩrendaga gũsave nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo thĩinĩ wa factory kana society rĩ, ndangĩ mismanage mbeca cia mũrĩmi. Number two, nĩ ĩrahe management power ya kũrĩha in different lots, to nginya ũrĩhe after a whole one year. Ũngĩona kahũa gaku nĩ wendia consignment nene rĩ, ĩngĩrĩhĩka ta milioni ta 50 rĩ, no ũthiĩ uge nĩ tũrenda kũrĩha first payment harĩ farmers aitũ, tondũ na farmers icio maga kũrĩhwo kamau rĩ, mathiaga mabengi macio kuoya mbeca, no mbeca nĩ ciendirio kahũa mbeca ciĩkĩ ciĩ bengi. Nĩwanyita? Koguo hakĩrĩ bata ũrĩkũ niĩ ngathiaga kuoya mbeca cia iroko, no mbeca ciakwa kahũa karĩa ndwarĩte kiro okorwo nĩ 500 nĩ gathiĩte thoko na gakendio? Is it fair? Ningĩ nĩ atĩa tũrĩka nĩgetha tũrehe ayuthi aitũ thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa? Mũyuthi nĩ arĩgĩterera mwaka mũgima arehwo mbeca. Rĩu kũrĩ andũ marakiuga atĩrĩrĩ, te mbeca ciendaga ciũke cinyitithanĩtio. No ngoria atĩrĩrĩ, kũrĩa Karatina market rĩ, atumia arĩa mendagia mbeca, mendagia gĩtũngũrũ o mũthenya makarĩhwo ciringi 1, ciringi 20, ciringi 100, na atumia acio nĩo maragũra marori. Nĩ kuga acio nĩo athomu gũkĩra arĩmi a kahũa? Atĩ arĩmi a kahũa no manyitithanĩirio mbeca? Koguo ũkona mũrĩmi nowe ũrehũrithanio na mũrĩmi ũrĩa ũngĩ, magathiĩ makaheo mbeca, arĩmi amwe makahũra kĩndũ na matiũĩ nĩkĩ marahũra. Nĩwanyita? Niĩ ndĩraugire ngũrũgama na mũrĩmi harĩa agũteithĩka. We wĩ mwena wa mũrĩmi. Niĩ ngũrũgama harĩa mũrĩmi agũteithĩ egũteithĩka. Egũteithĩka. Arĩhwo na njĩra iria we Arĩ kwenda. Arĩhwo na njĩra iria akwe. Ĩka rĩu nĩ mũrĩmi ũyũ oete rĩ, arĩhwo ta rĩu thaa ici twaria ma, thaa ici nĩndekererwo 100,000 thimũ-inĩ. Eh, ndĩ kanyamũ ndĩrendetie na ndĩna thirĩ waku mũrĩithi, ngwamba gũkũrĩha kana ngwamba niĩ kwĩhagia na tũmathĩna twakwa? Okorwo ũũ nĩ woire through society yaku rĩ, society nĩyo ĩsubmitaga data ĩyo nĩgetha rũni rũre rũrengwo. Rũrengwo. Nĩwanyita? No ĩkorwo woire rũni in your own capacity wĩ wika na kũu gũtarĩ society ũinvolvĩte rĩ, ta rĩu ingĩthiĩ bengi heo rũni na ndinaheo na payslip yakwa ĩrĩa ndĩhagwo rĩ, Ndekĩrĩrwo mũcara wakwa bengi ĩyo no yũke kũnjũria. No ĩkorwo ndaithire sacco ĩrĩa ndĩhagĩrwo kahũa gakwa rĩ, sacco ndĩngĩkũhe mbeca ũtathiĩte na marũa ma cooperative ĩyo. Koguo mũndũ ũrĩa manager no nginya agĩkũrĩha auge aheane schedule atĩ mũrĩmi ũyũ ena thi nĩgetha before wĩkĩrĩrwo mbia ciaku rĩ, ciambeire nĩ ta ũrĩa tũrĩhagwo payslip. Payslip andũ marĩhagwo kaunti bũrũri mũgima na irĩhagĩrwo through a system. Koguo DSS nĩ system, na system ĩyo kũrĩ andũ makoragwo na thirĩ cooperative, kũrĩ makoragwo sacco-inĩ, kũrĩ makoragwo kũrĩa kũngĩ makoragwo, no mbeca icio wĩkĩragĩrwo net. Net nĩ kuga after deduction. Koguo ona angĩkorwo no wete kĩrĩa ndawa factory, ũkwamba agũkũrĩha after deducting. No anyita after deducting that amount. Na hau niho andũ marareherwo confusion, makahenio, makerwo anga nĩ tũkũraga cooperative citũ, anga nĩ tũkũraga sacco. Wĩra wa cooperative cia kahũa ti kũ maintain sacco, nĩ kũ market kahũa. Sacco nĩyo yagĩgũthiĩ gwetha mũrĩmi ĩmũ convince oya account gwa tondũ nani ndĩkũhea rũni. No DSS yatũngio mbara nene mũno ya yatũngio mbara nene tondũ andũ aya mararuzi mbeca rĩ, marketers rĩ, na amwe arĩa mathurĩtwo tondũ ma lose control rĩ, no nginya mamĩhũre. Ta rĩu ngũre atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũgĩthiĩ kũrenga mĩtĩ rĩ, gĩthaka rĩ, mũgĩe na mũcemanio wa kũbanga kũrenga mĩtĩ gĩthaka rĩ, no wĩte nũgũ mũcemanio ũcio? Acha. Ndũngĩmĩta tondũ rĩrĩ ĩndũgĩũkĩrega. Koguo rĩu ĩ ũhoro ũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa wagĩ kwamba kũ address na gwĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũrĩmi, the farmer. Good, ndĩrenda tũhũmũke no ta twĩre atĩrĩrĩ kwa ndagĩka ĩmwe tu. MCA Mũrĩithi ndagĩta kuma Kĩrĩmũkũyũ. Mũrĩmi rĩ, mũrĩmi no mwĩkagĩra tũmathabu twake, mũrĩmi ũtathomire kana mũrĩmi ũtoĩ mathabu. No mũtaragĩra January ũkĩrehe, February ũkĩrehe, tũrendirio na bei ĩno. No ũteithagia mũrĩmi ũcio gwĩkĩra tũmathabu tũu tuothe nĩgetha harĩa mũico one mbeca iria nayo nĩ ciama. Mũrĩmi ekagĩrwo mathabu nĩ andũ arĩa athurĩte thĩinĩ wa society, na manager ũcio njugire acio nĩo mekaga, na koguo na he formula ĩkoragwo ya gũ-calculate rate. No harĩa harathiaga nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya metagwo marketer rĩmwe nĩ marokaga makahe kĩthĩi mbeca, magakĩhe mbeca makaruta rate nene ya igũrũ ĩtarĩ genuine. Rĩngĩ rate ti njega tondũ market rĩngĩ ndĩna fluctuate. Mirago marketer mũno, marketer no nĩo maheagwo kahũa mendie, na gwitũ nĩguo gũthiaga kũrĩa nĩ tũmoĩ, makahe magakombera gĩthĩi through management tondũ nĩ ĩtĩkĩri, na nĩkĩo tũrahũrania na borrowing power, andũ matige gũkomba na mbeca cia mũrĩmi. Agoka agakũhe mirioni ta 50 nĩgetha ũ declare rate ya igũrũ, nĩgetha agacokerio kahũa season ĩno ĩngĩ. Rĩu kahũa kangĩgakinya handũ kage gũthiĩ market yage, nĩwona nĩ kwagĩa na challenge. Rĩu ũguo nĩguo matũrĩte mekĩte, matũrĩte rĩu that program ĩgatuĩka perennial. Rĩu mũga-cripple our society, arĩmi magatũraga moya mathigi. Haya, thengio. Tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno, nĩ ngorora ciũria cianyu iria mũroria kũrĩ MCA wa Kĩrĩmũkũyũ Mũrĩithi ndagĩta. Tũraria ũhoro wa ũrĩmi na ũteti, ndũgathiĩ haraihu. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũrĩ wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra-inĩ ndagĩcemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ site. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya star 860 star 280 hash. Na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Good, nĩ twacokereria na nĩ wega tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno ya ũrĩmi na ũteti. Studio twĩna Mheshimiwa Mũrĩithi Ndagĩta, MCA wa gũthurwo nĩ andũ a Kĩrĩmũkũyũ county ya Nyĩrĩ. Ask Kĩrĩmũkũyũ MCA, how do the marketer give money to influence the rate? If it is true, how do they intend to punish the involved management committee? Ũyũ nĩ Boniface Gekadi, mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard. No anyita ũrĩa aroiga? Ndanyita. Njuge reke njokie kĩũria. Market ũrĩa mekaga nĩ mathiaga gwetha wĩra. Na wĩra hingo ciothe ũgĩethwo rĩ, ũkoraga maratũmĩra mbeca nĩgetha maheo kahũa. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kahũa karaheanwo gwitũ marketer, mararaga magĩthiĩ ũtukũ na mbeca. Nĩgetha ma influence mũrĩ? Mũrĩmi. No ideally, ideally yagĩrĩirwo kwĩ competition. Marketer moke ũũ auge ngaruta na kĩna, ũũ ngaruta na kĩ. No rĩu mokaga makaheana mbeca. Rĩu ũrĩa mekaga rĩ, mokaga magatũmĩra mbeca. Market ĩngĩ ya gũkorwo ĩ njega rĩ, rĩngĩ yoka ciringi 90 rĩ, market amwe na nĩ tũmoĩ nginya kũrĩa Mathĩra, mokaga makarehe mbeca makahe management. Makamakombera tarũ? Tarũni. Nĩgetha ma declare rate ĩ igũrũ. Wa declare rate ĩ igũrũ rĩ, arĩmi matigũgĩcangĩria mauge nĩ wega, nĩ wega, nĩ marĩhwo wega. No kũngĩkahĩtana kaũndũ kau kararengirwo nĩ ũgarũrũku ũrarehwo, ũremwo nĩ gũkombanĩra kana rate kana market ĩ fluctuate mũno ĩthiĩ thĩ, mũgakinya handũ mũgĩe na deadlock. Noguo nĩguo society nyingĩ irakinyire handũ iraketa Irakua. irakua. Kana igakorwo ina mathirĩ mũrĩmi atangĩhota kũ explain maumaga kũ. Na nĩkĩo tũraugire no nginya tũhũrane na ũhoro wa borrowing power. Mũrĩmi atige, management ĩgage gũkomba nginya mũrĩmi atekũmenya. Mathirĩ moimaga kũ? Mathirĩ. Mũrĩmi akaigĩrwo mathirĩ. No ndoĩ. No ndoĩ. Akorire eragwo hena thirĩ. Na njĩra ya mũrĩmi amenye rĩ, nĩ ta ĩrĩkũ? Transparency. Transparency. Ũgĩkomba mbeca rĩ, ũkombe na reason na wĩte arĩmi ũmere Nĩ ndĩrenda gũkomba nĩgetha tuĩke kĩndũ kĩna fulani. Arĩmi metĩkĩre kana mare. Kana mare. No rĩu problem ĩyo ĩthiaga nĩ atĩrĩrĩ, ũkoraga gĩthĩi kĩna arĩmi 300,000, no decision ĩmĩkagwo nĩ arĩmi 20. Arĩa maheagwo mbeca. Maheagwo mbeca, magoka makauga I propose, I second. Na hĩndĩ ĩyo mbeca icio aheanwo nũ? Ĩyo arĩa marenda gũkomba na arĩa marenda kahũa na arĩa marenda gũcompete na kahũa. Rĩu ũgakora nĩ circus. Is a circus. Rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, mathĩna maya magathira rĩ angĩkorwo as leaders tũtigoka to address issues ya cooperative citũ cia kahũa nĩgetha tũhe mwanake mũnini ũrenda kũrĩma kahũa hope. Rĩu anake ũngĩmoria maugaga matingĩenda kũingĩra kahũa-inĩ tondũ monete gĩthĩna kĩrĩa gĩkoretwo kũu, perennial problems ikoretwo kuo nĩ ũndũ wa andũ amwe gũtinda magũ take farmers at ransom. Nĩguo warora mũrĩmi wa gũkũ kwanyu rĩ, warora andũ a Mathĩra rĩ, warora andũ a Nyĩrĩ, andũ a kĩrĩma rĩ, marabatara atongoria mahana atĩa? Marabatara gũgathurana atĩa? Marabatara gũgathura andũ matariĩ atĩa? Mũndũ ũtarĩ na interest ya gũthiĩ gwĩtongia, number one. Mũndũ wĩna interest ya kũguna andũ, tondũ reke ngwĩre mĩaka ĩno yothe andũ matirahota gũthomithia ciana, yet wĩna kahũa na kahũa kaumaga mbeca nyingĩ mũno. Twĩna mĩgũnda mĩega, andũ matirĩ na ũmenyo wa kũramata mĩgũnda ĩyo. That is the leader we want. No ũrĩa akora rĩu nginya thaa ici nginya gwĩthiĩ gũthuranwo, andũ maroka na mbeca tarĩ handũ marathiĩ gũcienja. Ithurano cikĩrĩ mĩaka 2, Oho, kũrĩa gwitũ kũrĩa andũ maroka na mbeca mahana ndiũĩ kũrĩa mararuta. Na igua andũ marĩ na thĩna. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, we woka wandehera mbeca na makunia na ndĩrenda gũkũhe ũigĩrĩrĩki wa gũthiĩ kũramata mbeca iria nini ciakwa, ũkwamba gũthiĩ gũcokia ciaku kana gũtungata andũ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Njarĩ Mbembe aranjĩra ngũgeithie wĩra role model wake, akanjĩra ta mũrie atĩrĩrĩ kana egũcoka okĩrĩ mũkũyũ. Niĩ ndĩraugire nĩ ndĩrarĩkirie primary school na nĩ ndĩroria andũ akĩrĩ mũkũyũ na andũ a Mathĩra metĩkĩre tũthiĩ secondary school, tondũ mũtongoria wothe serious na ũrenda gũteithia andũ aitũ nĩ ambitious, na kũringana na ũrĩa ndorete Kamau, gĩtĩ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ gĩtĩ kĩa member of parliament, tondũ andũ acio nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthiĩ gũcenjia mawatho ta macio ndĩraria ma gũthondeka mũrĩmi wa kahũa atige kwĩnyarĩrĩka. Mahĩtũkie ta rĩu DSS ya proposaga atĩrĩrĩ, marketing fee ĩrĩa ĩheagwo marketer yume kuma 2% ĩthiĩ 1%. Nĩ mũrĩmi ũrateithĩkaga kana nĩ marketer? Marketer no etĩkĩre ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere tondũ nĩ anyihĩrio mbeca. Icio nĩ mawatho magĩrĩire kũhetũkĩrio mbunge nĩ ũndũ wa gũkomba kwa bũrũri, tondũ tũrarĩha 1 trillion every single year mbeca iria tũra contribute taxes. No andũ arĩa mahĩtũkagia borrowing power na rate ya bũrũri gũkomba nĩ members of parliament. Haya, rĩu rĩ we ũkwenda rĩu niĩ nani ndĩrarũgama kũrĩa Mathĩra Kamau, na ndĩ na ma beyond any reasonable doubt 2027 mũrĩithi wa Maina wa Ndagita nĩ ũgakorwo mũmbunge wa Mathĩra. We tofauti yaku nĩ ĩrĩkũ na ciugo icio ciaku tũngĩciĩhoka atĩa, tondũ nĩ ciugo twanerwo? Tofauti yakwa na thaa ici Mathĩra kwĩna mũmbunge wĩtagwo wa Mũmbi, na ndeciria agĩthurwo hihi no eranĩte ũndũ ta ũcio. Tofauti yakwa nĩ atĩ niĩ nĩ tested, ndathurirwo 2017 ndĩ mwanake mũnini wa mĩaka 33, na ngĩruta wĩra na andũ makĩnjokia, na Kamau ndũngĩcokio rita rĩa kerĩ wĩ mũndũ mũũru. Ndĩracoka ndĩrĩ o kuo nĩ mĩkĩte sure promises iria ciothe ndaheanire nĩ fulfilled. As we speak right now tureka last phase ya kũ make sure mũndũ wothe wa Kĩrĩmũkũyũ nĩ agĩa maĩ ma kũnyua, tondũ kũrĩa gwitũ tũratwĩka siasa na maĩ, kũrĩa Ngurumo, kũrĩa gwitũ Karogoto, kũrĩa Rwamara, kũrĩa Kĩambaci, kũrĩa Kĩanyakũra, kũrĩa Thaithi, andũ acio othe matũrĩte mena thĩna, na kũrĩa Kĩangoma. We are doing that. Mĩberethi nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo kũrĩa, na koguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩ Kamau, niĩ am tested, nĩ nyonanĩtie ndirĩ mũndũ wa kwĩyenda, I'm not greedy thĩinĩ wa ũhoro wa mbeca, tondũ niĩ ndĩrenda gũ serve andũ aitũ, na nĩkĩo ndĩrauga ndĩrerĩria andũ a Mathĩra, ndĩrenda niĩ magakorwo na thirĩ wakwa, niĩ ndĩrenda gũgakorwo na thirĩ wao wa kũmaserve. Good. Chege wa Mũgoiri he handũ arakararania nawe, arauga wa mbere tũrĩhagwo na ndora, kĩendagio na ndora, tũkarĩhwo na ndora, kana nũ ũrĩcenjagia. Wa kerĩ thaa ici kahũa-inĩ gũtirĩ marketer, nĩ brokers kũringana na 2019 regulations. Chege wa Mũgoiri. Broker nowe marketer na ndora rĩ, ndora ona tene rĩ ndĩcenjagio nĩ management, ĩcenjagĩrio bengi, tondũ nayo ũngĩkorwo na ndora rĩ ũtwaraga kũ? Bengi. Bengi ndũkoraga yandĩkĩte harĩa andũ arĩa mbia Ũrĩa cigana. maragũra. No ũngĩkorwo wĩna ndora nyingĩ rĩ, management committee nĩ hetwo rũtha rwa gũthiĩ kũ negotiate good price. Koguo management ĩrĩa andũ mathurĩte nĩ nginya ĩkorwo ĩ management focus na andũ mara understand maũndũ nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Haya, thengio mũno Mheshimiwa Mũrĩithi Ndagĩta MCA kuma kũrĩa kĩrĩ Mũkũyũ. I like confidence ĩrĩa enayo. Mathira being an agricultural constituency, he appears to know what is needed there. Ũyũ etagwo Mwangi wa Gĩthĩnji, arauga nĩ ũronekana ũkaiguĩka wĩna ũtaũku wa kũmenya mathĩna marĩa marĩ kũrĩa kwanyu kũndũ gũgwĩtwo Mathira, Asante maũndũ sana. megiĩ ũrĩmi. Mũthuri ũcio nĩ aracira wega mũno, ihinda nĩ rĩkinyĩte mũrĩmi wa kahũa atige kũhinyĩrĩrio. Ũyũ nĩ Charity wa Ngai wa kuma Thĩka kũndũ gũgwĩtwo Ngoingwa. Warora rĩ, nĩ twaria cia kahũa mũno, kũrĩ indo ingĩ mũrĩmaga kũrĩa kwanyu, nĩ kũgwetete ũhoro wa avocados. Avocado. Ĩyo na iria rĩkĩrĩ kuo. Rĩkuo. Maũndũ macio mũreka atĩa ta atongoria nĩgetha anake maingĩrĩre ũrĩmi-inĩ ũcio, mekĩre mbeca mũhuko, matige wa mbere kwaga wĩra wa kũruta, kwĩrirĩria mawĩra hihi mataroneka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra wĩra wa ũtongoria mheshimiwa, ithuothe no twende, no rĩu ũgagĩkora mũndũ nĩ ũmwe gũtũtongoria. No twende gũkorwo ona ta gũkũ TV-inĩ twĩna thuti na tai, no ũgakora mĩeke ĩyo nĩ mĩkunderu, nĩ mĩnini. No twende gũkorwo tũrĩ ma executive bengi, no mĩeke ĩyo nĩ mĩnini. No nĩ kũrĩ mweke ũrĩmi-inĩ. Mũrĩ ta atongoria arĩa mwĩ kũrĩa macinani rĩ, na niĩ nĩ ndĩmũtambũrĩte mũno MCAs by the way, na mũndũ ũngĩthaka na MCA rĩ, no tũhĩtanie nake tondũ nĩ mũrĩ andũ me hinya mũingĩ mũno wa gũtua matua. Mũreka atĩa anake a mone ũndũ mangĩka magekĩra mbeca mũhuko? Well, niĩ njuge ona ngĩ exit ũhoro wa kahũa, njuge kahũa to kũrĩma, nĩ tũrageria kũ encourage youth moke thĩinĩ wa value chain, na value chain twauma he factory rĩ, kahũa gathiaga goka thĩinĩ wa gĩkombe ta finished product. Niĩ nĩ ndĩramerire no tũrehe nginya roasters. Anake aitũ maheo capability ya kũroasta, mapak kahũa, mathiĩ menderie mĩkawa ĩrĩa ĩraruga kahũa. Ona no ithuĩ no tũthondeke kahũa gaitũ affordable, tondũ mũrĩmi wa kahũa ndangĩgĩtuĩkaga we arĩrĩmaga kahũa na ndanyuaga. Niĩ ndĩramerire gwitũ Mathĩra tũrĩnyuaga macani Monday na Tuesday kahũa, tondũ nĩ tũkũ make sure nĩ twagĩa na way kahũa karĩa karatigwo kũrĩa karatuĩka nĩ raw quality gatarathi market gakahobarĩrwo, tukarehe macini nĩgetha tũhote gũpack kahũa gaitũ kangĩ consume locally. Avocado, niĩ ndaheanire avocado 2019 na 2020 rĩrĩa ndarĩ MCA last term na last season, first term yakwa, na rĩu andũ acio nĩ maratua avocado. Rĩu nĩ tũraregister cooperative, ndamĩta Mathĩra West Canopy Avocado Cooperative Society, nĩ tondũ nĩ tũronire ũhoro wa kũrĩma avocado wĩ wika, ũroka ũkagũrĩrwo avocado ngũnia ĩmwe ciringi 500, mũndũ akamĩrehe gũkũ akendia kiro 150 kana 300. Agatura mbia ta cigana? Agatura like 1,000 times ya kĩrĩa akũhe. Ĩyo nĩ exploitation of the highest order. Ndĩrera andũ aya a kahũa society rĩ, mũrĩmi wa kahũa nowe mũrĩmi wa avocado, metĩkĩre, tondũ society citũ ũrĩa ciakirwo 1960 noguo ihana, matũgaĩre ga space, mahe cooperative ĩyo ga space kũu kwĩna maĩ, kwĩna mĩraba, kwĩna obici tũratũmĩrwo, tũcoke tũ train youth aitũ o itũra itũra na heo tools cia gũtua avocado, nĩgetha akerwo tũrenda mũgũri arenda avocado ĩno, ĩno nĩyo imekoma, nĩyo ĩrĩndĩ, na heo thoko. Kĩndũ nĩgetha avocado ĩtige kũgwa. He kanyamũ maheagwo ga gũikia. Gũtua, arĩa atuo rĩkagwa. Ĩkanyitĩrwo hau. Gakabũ-inĩ. Alafu arĩmi tũmahe crates ciĩna serial number, mũndũ wa boda nake agoka akoya akarehe aggregation harĩa hau. Hena andũ ũngĩ tũkũrehe metagwo sorting, nĩo marĩcotaga grade 1, grade 2, tũgetha mũgũri agoka akagũrĩra avocado itũ hau, tũgacoka tũkamũrĩhĩra sacco, gwakorwo kwĩna sacco ndĩrahingũrĩte. Akarĩhĩrwo hau, ĩĩ. Akarĩhĩrwo sacco ĩrĩa tũnayo tũrahingũrĩte gũkĩrĩ mũgũyũ, agri sacco. Rĩu Kamau hau rĩ, yuthi ĩtio magũgĩtuĩka pika nĩgetha ĩtige kũiywo, ĩtoo magũgĩ transport, ĩtoo magũgĩthiĩ harĩa meke sorting na andũ na mapak. Koguo ĩ tũtia create Andũ no acio me wĩra. No rĩrĩa warehera mũndũ ũrĩa ũkaga agatua agathiĩ namo rĩ, nĩ gũ transport twa transport mawĩra. Mawĩra ũguo gũtirĩ kwendia maavocado mũgũnda-inĩ. Exactly, mũgarehe ĩrĩa aggregation nĩgetha to create jobs, na ningĩ Nĩgetha tũhote ku increase production, nĩgetha tũ create mawĩra, no nginya tũhingũre factories. Angĩkorwo tũkũhingũra factory ya avocado rĩ, no nginya tũkorwo na quantity nyingĩ. Ndũngĩthiĩ ku aggregate avocado 2 kana 3, no nginya ikorwo irĩ cirĩ nyingĩ. Kũrĩa ũhoro wa kahũa, tuongerera kahũa kaingĩ harĩ no kuo tũkwandĩka thĩinĩ wa factory maitũ, ti kũhingwo ikũhingwo ta ũrĩa thaa ici irekĩka. Now iria narĩo the same, nĩ tũrenda kuona ũrĩa andũ mangĩnyitana thĩinĩ wa their small cooperative, nĩgetha tũmahe kula mathondeke. Na ningĩ nĩ tũrageria kũrehe nginya ũrĩmi wa iria rĩa mbũri. Iria rĩa mbũri nĩ very marketable. Cheese, a liter of cheese is 4000, na kũu nĩ opportunity youth mangĩoya. Nĩkĩo ndĩrerire aciari, ona rĩmwe mwana auma cukuru, angĩkorwo ũrenda kũmũgũrĩra nduthi, ona ndũkamũgũrĩre nduthi, mũgũrĩre mbũri 2, tondũ mbũri icio mwaka ũgũkorwo irĩ mbũri 10, nĩ akwendia mbũri na acoke iria rĩu no manyitithanie mathondeke nginya yogati ya mbũri, na nĩ very nutritious, tondũ wagũrĩra mwanake nduthi agathiĩ kunĩka magũrũ. No tũtirauga nduthi ti nje, ti njega. Tũgarũrĩre. Tũgarũrĩre, tũgerie kũgĩa na difference, doing things differently. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, na he ũndũ wangenia naguo, ndagĩta, atĩ mĩaka 5 mĩthiru nĩ waheanire avocado mĩtĩ ĩyo, rĩu nĩ gũtuera tuo. Andũ nĩ marathondeka mbeca. Marona wĩra waku wa hĩndĩ ĩyo. Exactly. Kahũa ndĩramaheire, ndĩramahe thumu na kĩ, na rĩu kiro citũ cia kĩrĩmũkũ ĩraumire from 2.5 to 6.2 million. Kũrĩa kũrokire 714 million iria irokire thĩinĩ wa matũra mau. Biacara iria ũkugaga nĩ irathemerire. Mũndũ ũrarĩ na buca rĩrĩa aronire customer, he mũndũ ũreyakĩire nyũmba njega, he mũndũ ũrarĩhire school fees, na ũguo nĩguo tũcreataga jobs. Na njuge ngĩrĩkia, ndacoka ndĩra train 200 youth, na nĩ ngwenda kũheana one example, one young man aumĩte kũrĩa Mombasa after COVID, mabutwo wĩra, akĩona project ĩyo ndĩnayo ya kahũa, akĩoya kahũa season 1, season 2, season 3, ena 300 stem thaa ici. As we speak, kahũa karĩa ararĩhirwo kahũa arĩ na kiro 3280 ma 80, ararĩhwo na average of 110, aona almost 400,000. Now hau tiho mũno, andũ ũcio ndamatrainĩte mahote gũtuĩka extension officers, tondũ extension officers a thirikari nĩ magire gũkinya kũrĩa matuĩke lead farmers. Kijana ũcio ena arĩmi 15 avisitaga every month, na arĩhagwo 5,000 every visit, koguo nĩ arona ciringi 20,000 extra na gũthiĩ gũtrain farmer. Nĩguo. Yes. Haya, good, tũkĩrĩkia, hihi angĩkorwo hena ũndũ itakũrĩtie ũngĩenda kwĩra mwĩroreri, no ũmwĩre. Na ta twĩre, ũtongoria nĩ ũrĩ challenges, nĩ mũrĩ mathĩna mũrĩ ta atongoria mũcemanagia namo, na nĩ mathĩna ta Mathĩna nĩ maingĩ, especially hĩndĩ ĩrĩa twakorwo twĩna perennial problem ĩno ya rĩrĩ, atongoria mathuragwo masolve mathĩna ma andũ. No rĩu ũrĩa tũkoretwo hau kabere, atongoria mathiaga magathurwo, magathiĩ kwĩyethera, makauga atĩ no mokire na mbeca nĩgetha mathurwo. Rĩu koguo mathĩna magakorwo me maingĩ, ma school fees, ma mĩrimũ, ma ndũ. Rĩu mathĩna macio mothe ndũngĩhota kũmasolve as an individual. No nginya tũkorwo na system njega ya ngirigaca ĩraruta wĩra, system ya ũgima wa mwĩrĩ njega ĩraruta wĩra, system ya gĩthomo njega ĩraruta wĩra. Na that is what I stand for, na nĩyo Gen Z mara stand for, nĩkĩo mararũrũngana. Ngĩrĩkia njuge nĩ ngwenda kũgeithia arutwo akwa kũrĩa Aberdare Technical College, nĩ tondũ no nginya tũthomithie youth aitũ technical courses nĩgetha mahote kũingĩra in the job market, ũhoro wa construction, ũhoro wa agriculture, na mahingũre biacara nĩgetha mandĩke arĩa angĩ. To kuga wathiĩ gũthoma nĩgetha wandĩkwo, no ũ create jobs yourself. Na ngĩre andũ a Kĩrĩmũkũyũ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthura, na ndĩmere Mathĩra nĩ tũkũmĩcenjia, tũmĩtue Mathĩra harĩa ĩtagwo ya gĩthomo. Nĩguo, asante, thengio mũno. Wacoka Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra mageithia mũno mheshimiwa ndagĩta. Asante sana. Thengio. Reke tũkinyie hau, tuma na MCA wa kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ etagwo Mũrĩithi wa ndagĩta. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge Gĩthĩnji aingĩre na ũmemerekia mũrĩhĩre. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo.